Getwo Gatonya wa Bogwe man. Esketo coconut jaba karaunengere mwenjere. Ngugite kwaria gĩcaina hau ũkĩambia. Ũrĩa Ĩno ndaigua. Hohe. Eh, nĩ mũini ũyũ winaga nyĩmbo cia ndaci wĩtagwo Kajoni Kariuki. Eh, eh, Kajoni Kariuki. Kajoni eh. Angĩũria nĩ ngũthaka rwĩmbo rwake baadaye. Aha. Nĩ rwĩmbo rwĩtagwo mũico wa reri. Ĩĩ. Mama wetagwo Kĩmombo. Eh, na Kĩmombo nake nĩ ainaga. Ĩĩ. Na Kĩmombo rĩ nĩ anga nĩ kuga gĩthũngũ. Ĩĩ nĩ gĩthũngũ ĩĩ. Ĩĩ nĩ kũgũthwo agũthĩtwo iteke nĩ bunda. Ehe. Ndiũĩ kana agũthirwo harĩa mũgambo ũigagwo. Eh, Gĩkũyũ gĩkĩũra. akĩhumbũrio gĩthũngũ. Aragia gĩthũngũ. Au nĩ gwetirwo kĩmombo. Aringirwo agĩthiĩ page ĩyo ĩngĩ. Aringirwo aringirwo switcher. Ĩĩ. Arĩa mita-inĩ. No atwara andũ makoragwo na switcher atĩ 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 gũkũ rĩ no wĩkĩre generator Eh. thitima ciora kana wĩkĩre power. Ĩĩ. Eh, ga switcher kau. Ĩĩ kau. Ah, gũthirwo Akaingĩra gagĩthirwo gĩthũngũ. Aragia gĩthũngũ ona ategũkĩmenya wega. Koguo gĩokire tu natural gĩgaburo. No gũka gĩokire. Ĩĩ. Ĩĩ. Nginya akĩmaka. Na harĩa gĩthũngũ kĩaga akaria the nearest. Ĩĩ. Ĩĩ, aka round off Nĩ ĩrĩkũ ĩyo? to the nearest gĩthũngũ. Ĩhĩ, gĩthũngũ nĩ kĩrĩkũ? French kana ĩrĩkũ? Wa round off. Nĩ ũkĩũria gĩthũngũ kĩhana gĩthũngũ. Agĩtwo kĩmombo. Ĩĩ. Ĩĩ, ona nĩ nawe nĩ tũgũthaka rwĩmbo rwake baadaye. No, Yes. oh, koguo kuma ambia kwaria gĩthũngũ nĩainire rĩngĩ kana atigĩire rwĩmbo Ĩĩ, hau. aya, rĩu rĩu gĩkũyũ gĩtigĩcokire gĩgĩcoka. Oh. Gĩkũyũ gĩkoragwo kĩ Nĩ default- angĩinire thaa gĩkoragwo igĩrĩ cia kĩ default gĩthũngũ. settings. Gĩkũyũ nĩyo rĩu factory setting. Ĩĩ. Eh, ona ũngĩgacemania na andũ a gũkũ airĩtu aya mathomete mũno rĩ Eh, aya makoragwo makuĩte mĩcuba ya maĩ ma mineral rĩ Ĩĩ. Ĩĩ. Aya makoragwo macurĩtie mĩwanu haha Ĩĩ. Ĩĩ. Eh, andũ mathiaga magakĩona marore ũguo mena macupa ũngĩthiĩ ũmamakie Ĩĩ. mwĩgambu na gĩkũyũ gũtirĩ mũndũ ũgambu na gĩthũngũ Ĩĩ. Ah, gũtirĩ Na ti ũguo atĩ gũkũnja twara ũguo nĩ egũtambũrũkia hĩndĩ atĩ ĩyo. igue mũndũ eh, nĩ keta arahũrwo Ĩĩ. na rĩgaga oh gosh Ĩĩ. Gũtirĩ gosh. Eh, Ĩĩ, gũtirĩ. mũndũ mũndũ oigaga mami Ĩĩ. Na mũndũ etaga nyina Ĩĩ, mũndũ etaga nyina. ona mũthuri mũkũrũ Ĩĩ. wa mĩaka naite Ai nĩguo. ĩ nĩguo Gatũmbĩtwo kaĩ meguoya atĩa? Wakinyia mĩaka naite ta nĩũkera imwana ikũhũre ngeta wone Kana cimaki, ĩ. wone ũgetau mamu wa mũndũ no ũkorwo akuĩ mũno Ĩĩ. yes Hena okay. rĩrĩ. Mm. Eh, hena rwĩmbo rwĩtagwo no ũcio ũrenda kũmenya Ngai nĩ ũrarũigua? Acha. Nĩ rwĩmbo rwĩra. Eh? Na tiwe watunga. Aca. Atũrĩ na watia. Okay, nĩ ndĩrora thauti no kwĩragwo no ũcio ũrenda kũmenya Ngai anga ũthome kĩrĩkanĩro. Ai. Ĩguo. Wow. Ndiũĩ ra- ndimũĩ. Tũkĩambie na mũini. Ah, reke tuge rwĩho tu. Ĩ nĩ No rĩu- ĩ nĩ mũtwe waku. Na nĩ ngũgũthera rwĩmbo rũu. Ĩ, ũnjethere. Rĩu ĩ, rĩu hena mũndũ rĩrĩ Mm. ũngĩenda kũmenya Ngai no ũmuone Mm. tondũ nĩ araria nake na WhatsApp. Oh. Pastor ĩho. Oh, Nĩ nĩ ndĩronete. nĩ ndĩronire. Ĩĩ. Mm. Rĩu atĩ magĩcenjania magĩcenjania namba mũragia nyandĩke ũ. Nyandĩka Ngai. Atĩ Ngai nĩ amwandĩkĩra WhatsApp. Tũraria na Ngai WhatsApp. Na kũrĩ ona mbũri ciretĩkia. Ĩĩ nĩ kũrĩ mbũri iretĩkia atĩ andĩka ithaa Yesu. Rĩu rĩ atĩ Ngai nĩ aracererwo kũingĩra online mũthenya ũmwe. Kaingĩra thaa 7 cia ũtukũ kanda ĩno ĩkomete. Nĩmagie rũciũ ngauga atĩa. Andũ Aba- kwanja andũ me ũrũme. Eh. Ona akonania. Ĩĩ, nginya Ĩĩ, akonania conversation ĩyo. Ĩĩ, aona Ngai. Mm. Ĩĩ. Mm. Arabu Ngai hĩndĩ atarĩ na data. Ndũrorete nyũmba. Na au na na data. Rĩu he mbica ikĩirio gũkũ thĩ kũhana ndathomire. Ngarigwo nake Ngai ũyũ. Reke tũthiĩ ngathĩti-inĩ ya People Daily na ĩtana oka ndeto-inĩ ĩno ya ODM tondũ ODM nĩ kũndũ Kwĩna kwĩna maũndũ yes eh, no ndiĩ ndona andũ atukanĩre ta acio matukanĩirwo mũno Macoke makuhĩrĩrie maĩ mĩcemanio-inĩ. Eh, tũgũka hau Iria-inĩ. tũgũka hau ndeto ya ODM eh, ndĩrenda kũgweta kaũndũ ndona ngathĩti-inĩ rũcinĩ rwa ũmũthĩ eh, he tũndũ twĩrĩ eh, twanyitũkia eh, ndaigua ndeto ya mwanake ũyũ ũkũigĩrĩrwo nĩ anyitanĩte kĩa hinya nĩ cũwe ndeto ndamĩonete nenda-inĩ at one time ndecirĩtie nĩ ama Cũcũ wanyu ũkamũcerera mwĩna cousin kũrĩa mũkũrũ-inĩ Nyĩrĩ. Kumbe nĩ atũire na rũthũro rwake, nĩ atũire na kĩnyararano gĩake, kĩũndũ kĩho gĩtaramenyeka. Mwanake wa mĩaka 18, mwanake wa form 4, agacoka agetwo akerwo nĩ wanyita cousin yaku kĩa hinya, kairĩtu kau karĩa kana kanini kũmũkĩra. Nĩ akanyita netwo ũtukũ thaa 4, akageria gwĩtetera, nĩ tũthiĩ igoti-inĩ, ona nĩ twĩkwo, I mean, nĩ tũthiĩ thibitarĩ, nĩ tũthũrimwo, mwana nĩ arorwo kana nĩ kĩrĩ mũnyite, ndagĩtarĩ nĩ mahotaga kũmenya maũndũ maya mothe. Cucu akauga ca. Aca, we wĩ mũnyitani wa kĩa hinya na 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 gũtirĩ ũndũ ũngĩ ũrarĩrĩrio gũkũ. Ciathirire hau. Ĩ, magathiĩ gwĩ borithi, borithi makamera maũndũ maya no mote kũmaria. Of course niĩ ndirĩ nda advocate mũndũ wa kũnyitana kĩa hinya maũndũ maya marĩrĩrio mũciĩ. Mũndũ ũnyitĩte kĩa hinya, mũtikanaikare thĩ atĩ maũndũ macio marĩrĩrio atĩ harĩa mũciĩ. Kũmarĩrĩria mũciĩ nĩ gũkiuga atĩa? Athi na mbere. Ĩ, ti gũkiuga athi na mbere. Ĩ, angĩkorwo mũndũ ũnyitĩte kĩa hinya, maũndũ maya matibatiĩ gũtuĩka atĩ nĩ marĩrĩrio kĩbamĩrĩ, maũndũ maya nĩ mathiĩ igoti-inĩ. No borithi ngwĩciria nĩ monaga ndeto ĩno yothe he ũndũ ĩtaraingĩrana. Nĩ mũkũiguana? Aca, ithuĩ tũrenda gũthiĩ igoti-inĩ. Mwanake gũtwarwo igoti-inĩ, kuohwo maica. Kana ga form four. Maica. Ĩ. He, nake ambia kĩoho. Akĩona rĩu niĩ nĩ ndathira, gũtirĩ ũndũ ũngĩ, ona gũtirĩ ũndũ ũngĩ ngwĩka, reke nginyie ndeto hau. No hakiri ĩngĩ ĩkĩmwĩra tiga gũkua ngoro, ĩcokie appeal. Agĩcokia appeal igoti-inĩ rĩa Nyĩrĩ. Gũkĩoneka maũndũ macio mothe marĩ ma maheni ya nĩ arakĩrekereirio. Na ndothoma rũgano rũu akiuga, "Cũcũ nĩ wanjĩkire ũguo, wendaga kũninĩra maica." Family nĩ ikoragwo na rũthũro rũingĩ mũno, no akoiga, "Nĩ ndagĩkuohera Ngai, nĩ ndakuohera, nĩ to Ngai nĩ anjiguĩrĩire tha. Nĩ ndakuohera." Reke ngwĩre, kwĩ maũndũ maingĩ matũmĩte andũ aingĩ makorwo me njera. Njera, ndũkanone andũ arĩa othe me njera ũmathinĩkanie uge nĩ ekinaĩ. Nĩ kũrĩ andũ aingĩ mũno nginya mũthenya wa ũmũthĩ me njera gũtarĩ mahĩtia marĩ meka. Na kwanja andũ memenyerere maũndũ maya ma ũnyitani wa kĩhinya. Nĩ ndonire mwanake ũmwe ekĩrĩte, kana mũthuri ekĩrĩte video Facebook ya kairĩtu gakĩrĩo nĩ thuraku. Onire video ĩyo? Ĩĩ. Kairĩtu kararĩo nĩ thuraku, akoiga, "Niĩ ndingĩkahutia." Ndingĩgateithia, ndingĩkaruta. Tondũ rĩrĩ, ngũthiĩ gũteithia mwana ũcio atĩ rĩu atĩ nĩ arĩo nĩ thuraku, ũcoke ũke wĩrwo kĩũndũ ta gĩkĩ? Ndĩracoka ndĩraigua kaũndũ kangĩ karathiĩ na mbere, especially andũ aya mena tũindo hanini. Gaka nĩ gacira kangĩ gekĩkĩte. Mũndũ akoyana na mũndũ wake, magagĩkenia ũrĩa megwĩkenia, mekenia. Matia, anyway, ndiramenya ũrĩa nguga, matia matiakĩhũthĩra protection. Mĩrigo ĩyo ya protection ĩgakuo. Ĩgathiĩ. Ĩgakuo, ĩgathio nayo. Tarori ya takataka hua. Ĩ, rori ĩyo ya takataka ĩgakuo. Reke twakinya ndeto icio hau. Anyway, andũ nĩ memenyerere. No nĩ gwacokire mũndũ ũcio nake agĩkora igoti-inĩ na ũndũ wa maũndũ ta macio ma ũnyitani wa kĩhinya. Andũ merore, ti andũ othe ega. Of course ndiroiga andũ matikoretwo makĩnyita atumia kĩhinya. Atumia nĩ makoretwo makĩhamwo, especially ciana. Gũkoretwo na kesi imwe njũru mũno, ta kesi ĩrĩa ya kũrĩa mwena wa Mathĩra, kairĩtu gaka gakũnyitwo kĩhinya, kwanja kanyitwo nĩ mũndũ wagacoka gagatuĩka atĩ nĩ gathĩnjwo na koragwo. Ũcio nĩ mũndũ ũhana nyamũ, mũndũ mũru biũ. Maũndũ maya makoretwo mekuo, no still no gũgĩkoretwo na andũ angĩ nao matwarithĩtio njĩra-inĩ ya ruo mũno ya kũigĩrĩrwo igenyo ta ici. Ona ndanaigua, ndathomire rũgano rũu ngathĩti-inĩ, mũtumia agetio mbia nĩ mũthuri. I mean, mũtumia agetia mũrũme mbeca, mũthuri agakĩmwĩra ndirĩ. Ĩhĩ, magakararania, magakararania, mũtumia agacoka tondũ nĩ arĩ na kabĩa, na kabĩa gaka nĩ kamenyeka. Na nĩ arakĩra mũthuri wake, angĩkorwo ndũrakĩenda ngĩthiage na kũu rĩ, nĩ agambia mũthuri. Akĩmwĩra rĩu angĩkorwo nĩ ũkenda gũgĩthiĩ, gĩthiĩ. Akaigĩrĩra mũthuri nĩ anyita, kwanja ũcio aigĩrĩrwo nĩ anyita kahĩ. Mũthuri. Ĩni. Na wĩkwĩrwo nĩ wanyita mwana waku kĩa hinya wa kahĩ, before andũ moke gwĩciria, mũndũ ũyũ arerwo ũguo nĩkĩ, andũ mambagia irumi, "Ah, kaĩ ũcio ũtarĩ hakiri." "Ũcio nĩ mũndũ ũhana atĩa?" O, nĩ megũkũrĩma. Kĩ, maũndũ macio mothe. Gwakinyire handũ mũthuri ũcio hakiri igĩthongomana mũno nĩ kĩgenyo gĩkĩ, akĩita. Yes, eita nĩguo ũhoro wacokire gũka kũmenyeka kumbe ona moima maheni. Anyway, rĩu nĩ rũgano rwĩ ngathĩti-inĩ ya People Daily. Kaũndũ kangĩ kanyitũkia na gaka nĩ ndĩrenda gũkaria tondũ no wega, ũhoro wa kwene no ũgũthomithie ũhoro wa kwanyu. He kaũndũ gekĩkaga, thimo ya mũgĩkũyũ yugaga atĩ gũtirĩ ũthomaga na ibuku rĩene, no no ũthome na ibuku rĩene. Ĩĩ, no ũhĩtũke No kĩgeranio. ũhĩtũke, ĩĩ. Gũkĩra nginya mwene. Ĩĩ, no ũhĩtũke na ibuku rĩene. Zimbabwe nĩ marenda gũcenjia term ya president. President kũrĩa Zimbabwe athiaga term 2 cia mĩaka 5 5. No nĩ ũkũririkana mbere ĩyo Mugabe nĩ akĩregeire agagĩtũra athanĩte bũrũri ũyũ agaikara mĩaka ta 30, na Mugabe gwacoretwo atĩ ehera atigĩre mũka wake. Ĩĩ, mũciĩ ũyũ. Ah, ĩĩ, magĩthiĩ na mbere na gwathana. Mũtumia wake etagwo Grace Marufu, arĩ mũnyinyi. Mugabe arutĩtwo mĩaka yake nuthu, arĩ na mĩaka mĩingĩ but gũkĩra mũtumia ũcio. Ũcio mũtumia nĩ tawe wathanaga na gũtuĩkaga akĩrĩ mũru mũno. Eni etagwo Gucci Grace. Tondũ Etanĩtio na- atũraga shopping. Ĩni na akahũthĩra mbeca nyingĩ mũno bũrũri wĩna mathĩna macio mothe. Anyway, gũgĩcoka gũgĩũka maũndũ macio mothe makĩharaganio nĩ jeci. Mugabe agĩcoka gũtuĩka nĩ agĩtitimũrwo, gũkĩingĩra mũndũ ũyũ wĩtagwo Mnangagwa. Aingĩrire mwaka wa 2017, agĩthiĩ tamu ya mbere, rĩu ĩ tamu-inĩ ya mũthia ĩrĩa ĩbatiĩ gũkorwo ĩ ya mũthia. No nĩ gũkoretwo gũkĩario atĩ tamu ya president nĩ kuongererwo nĩgetha yume mĩaka 5 ĩthiĩ mĩaka 7. Reke ngũtarĩrie nĩkĩ kĩratũma njuge kaũndũ gaka. Ndeto ĩno ya atĩ term ya president bũrũri wa Zimbabwe nĩ kuongererwo ndĩambĩrĩirie kũgwetwo nĩ andũ arĩa me thirikari-inĩ. Rĩa mbere yagwetetwo nĩ kamũhunjia. Ona itherũ gũkũ nja. Ĩ, kamũndũ ũguo. Ah, nĩ tũkuongerera term. Nĩ ndĩronio. Ĩ, ah, andũ maga Ah, no mũhunjia. Makiuga ũcio nĩ matũhũhũ. Ĩgĩcoka rĩu ningĩ ĩgĩikara ĩkĩgwetwo no mũndũ ũngĩ ũtarĩ wa ũrugarĩ-inĩ mũno wa gĩthirikari. Ah, andũ makiuga, "Ah, gaka no kaũndũ." No nĩ yacokire ĩkĩoywo ĩkĩgwetwo o ũguo tarĩ kaũndũ ga kũhĩtũka, ĩkĩgwetwo oro ũguo kaũndũ-inĩ ga kũhĩtũka, nĩ ateti. Hĩndĩ ĩyo president akiumĩra akiuga ca, ah, niĩ ndingĩenda, ah, ndingĩenda. Ĩhĩ, ah, ũhoro ũcio ũguo mũraigua rĩ. Tiga itherũ. Ah, nĩ itherũ. Ah, tigana na andũ, niĩ ndiarĩtie. Ndeto ĩyo ĩgĩcokerwo rĩngĩ, andũ makĩona kaũndũ gaka anga nĩ kaũndũ karabangwo, makiumĩra maandamano, magĩtũmĩrwo borithi ciĩna mĩcinga. Ciokire ihana ta ciĩna mbũgĩ. Na borithi ici hĩndĩ ĩyo ciahũraga andũ rĩ, president okire akiuga atĩrĩrĩ, ekei mũhũrwo tondũ mũroimĩra maandamano na niĩ ndiugĩte nĩ ndĩrenda. Rĩu rĩ, niĩ ndiroiga nĩ ndĩrenda na nĩ moima maandamano, hũrwoi andũ arĩa angĩ marĩaragia matũhũhũ mũkoimĩra kwandamana. Ĩĩ, na niĩ ndirĩ ndĩraiga. Nginya kana tena point. Na andũ makĩona nĩ mangane na point. Ĩĩ, president oigire hũrwoi tondũ wa rĩrĩ, gũtirĩ hĩndĩ andũ marĩaragia matũhũhũ mũgacoka gũka kwandamana. Na niĩ ti nĩ njugĩte. Andũ makĩona ha mũthuri ena point. Gĩtũcoke mĩciĩ. Kũrakirwo cabinet ĩracemania ĩroiga nĩ twahĩtũkia Ngai. term ya president nĩ kuongererwo kuma mĩaka 5 nginyagia mĩaka 7. Kũrorio nĩkĩ? Tondũ nĩ twaikara thĩ tuona president ndangĩrĩkia wĩra na mĩaka 10. Mĩaka 5, tamu 2 cia mĩaka 5 5 nĩ nyinyi mũno. President ekwenda ihinda iraya, ahote kũrĩkia project ciake Iria aranĩire. Na nĩgetha ahote kũnyitithania bũrũri wega. Nĩgetha bũrũri ũkorwo ũgĩe na ũnyitanĩri mwega, andũ manyitane. Bũrũri ũyũ nĩ ũkoretwo na mathĩna maingĩ mũno. Mĩaka 10 nĩ kĩndũ kĩnini mũno. Tũrenda president akorwo project icio ciothe ambĩrĩirie nĩ ekũrĩkia. Arĩkie thambe moko rĩu ainũke. Thĩna nĩ atĩ ndeto ĩno no ĩthire bunge kana ĩthiĩ referendum. Ndiũĩ kana ĩgũtwarwo bunge kana ĩgũthiĩ referendum. Kĩama kĩa president ũyũ wa Zimbabwe nĩkĩo kĩna ũingĩ na MPs kũrĩa maragia ũrĩa president arenda. Ĩĩ, nĩ ta itĩ ciothe nĩ ciake rĩu. Koguo na andũ makararia marerwo atĩrĩrĩ, ah, tũtigĩthiĩ bunge tuge kana ũhoro ũyũ nĩ mwega. Tũtigĩthiĩ bunge tuge. Acio megũthiĩ othe metĩkĩtie ta gĩtiro mekuga ũrĩa president arenda. Mũng'ethanĩro kũrĩa bũrũri-inĩ wa Zimbabwe ũhũrĩtwo, ũgatũranio, ũgathinĩkana. Mũng'ethanĩro gũtirĩ ũndũ ũngĩhota gwĩka. Ĩĩ, koguo kaũndũ gaka nĩ kaũndũ gegũka kahĩtũkĩte gũtarĩ na opposition. Ndaiga maũndũ maya mothe nĩkĩ? Bũrũri-inĩ wa Kenya ndeto ĩyo nĩ ĩgwetetwo. No na itherũ ũguo. Na ndĩgwetetwo rĩmwe na ndĩgwetetwo merĩ. Ona gũgakinya handũ ũkaigua Cherargei aroiga ĩhĩ nĩ tũgũthiĩ mbunge, ona ona agacora mũtaratara wa watho wa kuga atĩ ũndũ ũyũ nĩ wagĩrĩire. Ĩhĩ nĩ twagĩrĩirwo gũkorwo na term ya president ũkongererwo kuma mĩaka 5 nginyagia mĩaka 7. Tũkerwo ĩhĩ maũndũ acio aca nĩ matũhũhũ, nĩ matũhũhũ. No no igue hena mũtaratara wa watho. Ona gwakinya handũ gwatuĩka atĩ mũtaratara ũcio wa watho nĩ ũgwĩkĩrwo public participation, andũ makoiga gũkũ gwitũ gũtingĩkĩka ũguo. Nĩ matũhũhũ, maũndũ maya mekĩkaga mabũrũri marĩa mangĩ. Atuori agoka agatwĩra o ũguo. Nona nĩ twehera rĩu nginya ti mũteti. Rĩu tũka wĩra-inĩ. Twerwo nĩ mũnene wa aruti a wĩra. Andũ makoiga macio matingĩkĩka. Tũracoka ningĩ hĩndĩ ĩngĩ tũrerwo nĩ mũhĩndĩ ũyũ wĩ kĩganda gĩkĩ kĩendagia cuma. Mũndĩhĩ. Aroiga ĩhĩ. Anyway, reke twambe tũkinyie ndeto hau. Zimbabwe ndeto ĩno ndĩambĩrĩirie kũgwetwo nĩ andũ me ũrugarĩ-inĩ. No itherũ-inĩ o ũguo. Aya, sawa. Aya, ndeto ya kĩama kĩa ODM nĩ ndeto tũrakĩonire kũrĩa gĩcũa-inĩ mũthenya wa ira. Sifuna aragĩcoka gũtuĩka nĩ ahamũrithio, no ndĩraigua maũndũ maya mabangĩtwo oro kabere. Ndeto ĩrathiĩ ya kũhũrwo mũhũri, no ndeto ĩgĩthiĩ ya kũhũrwo mũhũri nĩ ĩracokire kũritũha. Maraigĩte atĩ megũthiĩ marĩkĩirie Sifuna haraka haraka, faster faster. Na andũ ake arĩa magĩkoragwo makĩoneka kaĩ maroiga kĩama kĩa ODM gĩtigũthiĩ mwena wa thirikari. Atĩ marabangĩte anga kuma thaa 5 mambĩrĩrie gũgĩkinya thaa 6 manine. Mako ũhoro ũcio ũkorwo ũrĩkĩte. Ũhoro ũyũ ũkorwo ũrĩkĩte. No ũhoro ũracokire kuoya mathaa 7. Mbere mbere ndĩrona andũ matukanĩirwo biũ. Tondũ andũ aya maroigaga ithuĩ nĩ twoimire mũngano wa Azimio. Azimio nĩ yakuire. Azimio nĩ kĩndũ gĩtarĩ ho. Azimio nĩ kĩndũ ithuĩ tũtaratambũra, tweherire biũ, nĩ kĩndũ gĩathirire. Yes. Magacoka makoiga atĩrĩrĩ, matua ma Azimio matingĩtuo tũtarĩ ho. Mwakiumire mwakiuga ĩtarĩ na ODM rĩngĩ. Moiga ndĩrathirire nĩ yakuire. Matua matingĩtuo tũtarĩ ho. Nĩ ĩriũke atĩa? Matua macio maratuire matingĩtuo tũtarĩ ho. Okay, mũraiga kĩndũ nĩ gĩakuire, mwacoka mũkaiga matua mũtarĩ ho, mwacoka mũkaiga nĩ mwoimire na matua matigatuo mũtarĩ ho. Nĩ inyuĩ kĩama kĩrĩa kĩnene thĩinĩ wa mũngano wa Azimio. Nĩ kĩĩ mũroiga? Hasa nĩ kĩĩ mũrauga tondũ nĩ ta mũtaranyita? Nĩ mwoimire matua matigatuo mũtarĩ ho. Ithuĩ mũtiaumire. Okay, ona mũno nĩguo ndĩrarigwo atĩrĩrĩ, nĩkĩ mũreka kũrĩa kwa registrar wa ciama cia gĩũteti, tondũ hĩndĩ ĩrĩa Azimio ĩracemanirie ĩrĩa mũroiga nĩ mwoimire, maroiga Kalonzo nĩwe mũtongoria rĩu wa kĩama kĩa Azimio. Maracoka maroiga Carol Omondi nĩ aheo gĩtĩ gĩa secretary general. O acio maroiga nĩ mwoimire marateng'erire kũrĩa kwa registrar, marambia kuga aca, mogarũrũku macio matigekwo, tũtiramatambũra, tũtinerwo. Mũtikĩherie cira ũcio ĩ kũrĩa kwa registrar ĩ. Nĩ matuĩtĩkie nĩ mwaumire. Nĩ ũrona mũndũ matiganaga na mũndũ aroiga ĩhĩ nĩ athiĩ, nĩ athiĩ. Ona rĩu ningĩ ũkĩaria na mũndũ ũngĩ, aca we nĩ ngũkũgũtha, nĩ ngũgũtema, ndũngĩaria na mũndũ wakwa. Nĩ ta gũtukanĩrwo. Ũcio nĩ ũndũ wa mbere. Wa kerĩ, ũhoro wa Sifuna. Sifuna ndanabutwo nĩ NEC. Ndanabutwo nĩ acio maracemanĩtie Mombatha. Reke wĩigue mĩario ĩ haha wega ũmenye nũ ũrabutire Sifuna wĩra. Na nimesikia Sifuna anaongea na nguvu. Wakati unaongea mambo yangu Sifuna, ujue mimi ndio mwanzilishi wa ODM. So unaenda pole pole kidogo. Yes. Sisi ndio tulianza hii kitu. Ama namna gani? Na unajua ukinisukuma sana nitaitisha mkutano ya founder members ya ODM. Si ndio? Na unajua tukiitisha hiyo mkutano tunaweza kufanyia discipline sisi ambao tulianza chama. Haya. Ndeto nĩyo. Ũcio nĩ ũrabutire Sifuna wĩra kwa ODM. Tũcoke ndeto ĩno ya ODM ya mũthenya wa ira. Haha nĩ twaririe hĩndĩ ĩngĩ na tũkĩarĩria mũheshimiwa Deputy President Kithure Kindiki, na twamwaragĩria hĩndĩ ĩrĩa Oburu oigĩte matirenda gĩtĩ gĩake, na tũkĩra Kindiki gĩtĩ kĩrĩa ũngĩrwo gũtirĩ mũndũ ũkoya no gĩaku kĩa mũciĩ. Kĩu gũtirĩ mũndũ ũngĩoya. No ici ingĩ ciothe cia mũingĩ. Ndũkerwo nĩ mũteti atĩ gĩtĩ gĩaku tũtikwenda. Ũcio nĩ ũndũ wa mbere. Tũkĩra Mheshimiwa Deputy President atĩ hĩndĩ ĩrĩa kĩama kĩa UDA gĩacemanĩtie, President nĩ augire akiuga, inyuĩ itĩ ici ingĩ ciothe mũtikamake, tondũ hĩndĩ ĩrĩa tũrathondeka mũngano nĩ give and take, nĩ gũtiganĩra, nĩ kũrekanĩra. No akiuga mũtikamake, tondũ gĩtĩ kĩa president rĩ, gũtirĩ mũndũ tũraria nake atĩ no gĩthiĩ. Na njĩra nguhĩ, president eraga andũ othe atĩ gĩtĩ kĩrĩa gĩtangĩthiĩ no gĩtĩ gĩa president, itĩ ingĩ ciothe no ithiĩ. Na nĩkĩo twerire deputy president, tiga gũthikĩrĩria Oburu akĩaria. Raila hĩndĩ ĩrĩa makoragwo makĩaria ũhoro wa kũnyitanĩra na thirikari, Raila hĩndĩ ĩyo nĩguo okaga agatũhenia biũ, agatwĩra ĩhĩ ona ndingĩingĩra thirikari ĩno, ĩno thirikari nĩ ĩkĩte maũndũ maingĩ. Mũthenya wa ira ndeto ĩno. Watu wengine wali misinterpret, walisema ati mimi nilisema ati sisi hatutaki kiti cha deputy president. Hiyo kiti ya deputy president ndio tunalenga sana, hiyo ndio tunalenga. Ile kitu. Aya, ndeto nĩ waigua. Tareke ndĩkie ndeto ĩno na ihenya to mathaa nĩ mathiru na ũndũ ũmwe tu. No mũndũ no akũmakie kĩu nĩkĩo Akiuga tũrarenga mũno. Oiga kĩu nĩkĩo tũrenda mũno. Na akĩrona ti kĩ tiga nĩ hĩndĩ ĩno yũkĩte kũhenania mwaigĩte matingĩtiga gĩtĩ gĩa president, macoke matuĩke atĩ nĩ megũte gĩtĩ kĩa deputy president. Deputy president, Mheshimiwa Kithure Kindiki, ndũkahenio nĩ mũndũ. Gĩtĩ gĩaku nĩ gĩthogorane na gĩtĩ gĩaku nĩ gũthiĩ kĩrathiĩ. Mũtĩ ũtegũtemwo ndũgerekagwo ithanwa, no ũyũ ithanwa nĩ rĩgereke. Merĩ. Na rĩkũgerekwo o maita maigana ũna. Tiga no wĩtuire ndũrona, nĩ wega ũkĩre wone gĩtĩ gĩaku nĩ gũthiĩ kĩrathiĩ. Wahota kũbanga ũbangwo wĩragwo ĩhĩ maũndũ maya mothe nĩ sawa, no mũno makĩria, Mheshimiwa Deputy President, ũrĩa tũgũkwĩra nĩ ũyũ: ũgĩthiĩ na mbere na gwĩka mĩbango yaku na nĩwaigua gĩtĩ kĩa deputy president nĩ gĩthiĩte, wĩmenyerere ndũgaikio kabox-inĩ, ũkorwo nĩ ũtete andũ a gĩcigo kĩa Mount Kenya na ũkorwo gĩtĩ kĩrĩa ũrenda kũriĩra kĩa deputy president nĩ gĩathiĩ. Gĩthiũ. Actually, kũu nĩkuo gwĩtagwo kũninwo. Reke ngwe example njega. He mũndũ wĩtagwo Gideon Moi. Gideon Moi oro rĩu rĩ, kũratuĩka nĩ ekũrũgama gĩtĩ gĩa Senate kũrĩa mwena wa Baringo. Arũgama gĩtĩ gĩa Senate, gũkĩrwo ĩhĩ ĩhĩ aca ngakĩ maũndũ marĩa mathira na mbere, agĩtuĩka rĩu nĩ eheria ĩĩ ona agĩgĩtwo State House. Na Andũ makĩrakara. Na tũkĩona mbica. Etereirwo nĩ andũ ake arĩa moigĩte no nginya makorwo makĩmũtwara nginya irebe-inĩ, arĩa moigĩte nĩ mekũmũthura gũtuĩka senator wao, tondũ anake nĩ ma-represent anyway. Na andũ acio hĩndĩ ĩrĩa maiguire atĩ Gideon Moi ndararũgama gĩtĩ gĩa Senate, andũ acio nĩ marakarire mũno nginya gũkĩgĩa maandamano. No ndagĩũka rĩu abangwo eherio ihenya-inĩ. Mũthenya wa ũmũthĩ Gideon Moi ndũngiuge thirikari-inĩ wega. Nĩ arekirio. No tondũ arekio thirikari-inĩ, ndangĩcoka Baringo. Ndarĩ na andũ ake. Tondũ andũ arĩa marũgamĩte nake nĩ amaretire down. Andũ makiuga, oh, nĩ wagũrwo, ĩ nĩ wathiĩ na kũu, ĩ gĩthiĩ nĩ Gĩikara sawa. na kũu. Koguo ndarĩ andũ-inĩ. Na ndarĩ na andũ ake. Na kũrĩa thirikari-inĩ. Ndarĩ thirikari-inĩ. Hau nĩho mũndũ aninagĩrwo. Rĩu nĩ athia. Ĩ tondũ arĩrĩ ndũgũcoka kũrĩ andũ aya, wacoka kũrĩ andũ aya megũkũria atĩrĩrĩ, ithe ndũrathiĩte? Ithe ndwathire? Ithe ndwatũtigire matawa-inĩ na kũrĩa nakuo wagũragwo rĩ, anga nĩ ta warekirio tondũ ndirona kama. Anyway, Deputy President, tondũ gĩtĩ gĩkĩ nĩ kĩroneka nĩ gĩthiĩte, cokia makinya wega na mũciĩ. Anyway, no ũguo tu na Nĩ thaa 1. Kĩtũrĩkie na ngathĩti ya People Daily, na ũririkane ũrabatara gũkorwo wĩna PDF nĩgetha maũndũ maya mothe ũmathome. Kĩeha kĩngĩ gĩakwa rũcinĩ rwa ũmũthĩ, CEO wa SHA, na nĩ njaragia maũndũ ma SHA na nĩ njaragia maũndũ ma ũgima wa mwĩrĩ mũno. Gũtirĩ ũtonga ũngĩ ũngĩkorwo naguo wĩ mũndũ kana ona wĩ mwĩ bũrũri tiga gũtirĩ ũndũ ũkĩrĩte ũgima wa mwĩrĩ. Ũtarĩ na ũgima mwega wa mwĩrĩ, gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ gĩa bata. Yes. Ona mbeca kana kĩ ndũngĩona kĩna bata ũtarĩ na ũgima mwega wa mwĩrĩ. Ũtonga wa mbere nĩ ũgima wa mwĩrĩ. Bũrũri wagĩrĩirwo gũkorwo ona ũgĩka maũndũ marĩa mangĩ ũkorwo wĩkĩrĩire maũndũ ma mĩtaratara ya ũgima wa mwĩrĩ mbere mbere, tondũ ona mũngĩthondeka bara cia rĩera-inĩ irĩgeragwo no andũ arwaru nĩ monaga mwago. Mũndũ mũrwaru nĩ kĩendaga kũrĩa? Atirĩ. Na ona nĩ kũringĩrĩrio aringagĩrĩrio kũrĩa. Maũndũ ma ũgima wa mwĩrĩ matige gũthakwo namo. Anyway, CEO wa SHA nĩ aroigire kaũndũ ga kũraga andũ ngoro arĩa mena arwaru nja wa bũrũri wa Kenya. Gũtirĩ mũndũ ũthiaga gũtwara mũrwaru, especially andũ arĩa marenda kũrĩhĩrwo nĩ SHA. Tũtiraria ũhoro wa itonga iria ithiaga nginya check up USA. Tũtiraria ũhoro wa itonga iria ithiaga gũciarĩra UK. Gũciara? Ĩĩ. Ĩ, ah, gaikara ũguo akoiga reke ngaciarĩre kũrĩa mwana atuĩke citizen. Tũtiraria ũhoro wacio, tũraria ũhoro wa mũthĩni. Gũtirĩ kũndũ kũngĩ angĩthiĩ, no rĩu mũrimũ nĩ ũkĩrire, gwatuĩka mũrimũ ũcio ndũngĩrigitĩrwo Kenyatta, no athire India. Aya nĩo magĩkoretwo magĩka harambĩ nĩgetha matware andũ ao India. No SHA nĩ ĩramaheaga rũtha, makerwo mathiĩ ũrigiti ta bũrũri-inĩ wa India kana mabũrũri marĩa mangĩ, na he kĩgĩna kĩrĩa mareragwo nĩ mekũrũgamĩrĩrwo nĩ SHA. Mũthenya wa ira CEO wa SHA Mercy Mwangangi arokire aroiga aca, angĩkorwo mwĩna mũrwaru nja wa bũrũri wa Kenya, you on your own. Erĩhire. Mwĩrĩhĩrei, SHA ndĩkũmũrĩhĩra. Anga SHA ĩrarũmĩrĩra mĩtaratara ĩrĩkũ ya procurement? Anga tũtirĩ tũragĩa na mawatho, tũtirĩ tũragĩa ngirimiti? Ũkarigwo atĩrĩrĩ, mawatho rĩ, aya nĩ andũ arĩa maikarire ũtukũ gatagatĩ ma impeach Gachagua kwa mũhiano ũtukũ. Matingĩona ihinda rĩa gũikara ũtukũ angĩgĩkorwo hena mũtaratara ũtahĩtũkĩte mahĩtũkie nĩgetha arwaru matige kuona thĩna. No CEO nĩ egũka akaria wega ena a straight face, ena ũthiũ ũtarĩ na kĩeha, aca inyuĩ yani. Nĩ ta ngari ĩrathiĩ ngaraji. Haiya, inyuĩ mwena andũ na kũu nja tũtiramũrĩhĩra, mwĩringie nĩ rwa nyarĩrĩ. Akoiga ũguo tu na ndarĩ na kĩeha. Atĩ he mĩtaratara ĩtahĩtũkĩtio kũndũ kwĩna andũ marĩhagwo. MPs a Kenya nĩ andũ amwe arĩa marĩhagwo mbeca nyingĩ mũno, marĩhagwo mbeca nyingĩ nginya gũkĩra ambunge a mabũrũri marĩa wĩiguaga mathiũ na mbere marĩa matongu, no matingĩona ihinda rĩa gũikara thĩ makĩhĩtũkie mĩtaratara ĩrĩa ĩgũteithĩrĩria andũ arĩa marathiĩ nja wa bũrũri wa Kenya marigitwo. Mena maũndũ mangĩ ma gwĩka, nĩ matindaga magĩthiĩ na mahelikopta gũkũ, magĩcokaga magĩtwĩra either nĩ one term kana two term. Matirĩ na ihinda rĩa gũgĩkorwo makĩarĩrĩria mũingĩ wa Kenya. Mũingĩ wa Kenya ũkĩaga bata hĩndĩ ĩrĩa ũraikia kura, no CEO agoka agatwĩra tũtirĩ na mũtaratara, arĩa mena arwaru na kũu mwĩkuĩrei mĩrigo yanyu. Nĩ kuga atĩrĩrĩ, he mũndũ wathiĩte India kwa mũhiano oĩ SHA nĩ ĩkamũrũgamĩrĩra. Mũthenya wa ira CEO arokire kũmwĩra atĩrĩrĩ, ndiũĩ ũhoro ũcio nĩ haku. Ũnjĩre mũndũ ũcio ekũrora nakũ, family nĩ irore nakũ? Ũcio nĩ ũndũ wa mbere. Wa kerĩ kwanja, ũndũ ũyũ nĩguo ũranjĩkĩria kĩeha biũ. CEO wa SHA agaikara akoiga atĩrĩrĩ, NHIF rĩ, ĩyo nĩ yarĩhaga thibitarĩ automatically. Ithuĩ rĩ tũtirahota wĩrũ ũrũgamĩrĩre rũhonge rwa ũrigitani rwa SHA na woka gũtwĩra inyuĩ mũtirahota kũrigita andũ, no NHIF nĩ yahotaga. You see, it doesn't matter mahotaga nĩkĩ. Watwĩra atĩrĩrĩ, SHA ndĩrahota no NHIF nĩ yahotaga. Tareke tũkinyie hau, mathaa maitũ nĩ mainĩkĩrĩra.